Mugambo wa Murimi ukireherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa Murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene Mugambo wa Murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthe twe guku Mwiogo na Mwiogo ni Laikipia. Twina murimi muthomu, murimi mbeu njithi, murimi wioi na thutha wa kurora urimi wa indo itiganite we akiingirira urimi wa gitunguru akiamukira muthegi wa urimi. Reke ngutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Njitagwo George Karuri ndi murimi mwena wa Mwiogo, nimaga itunguru, mboga, nyanya na miji. Muno kiria nyendete ni gitunguru ni undu wa thoko uria ihuana na migire yakio. Gitunguru kahinda karia nimite guku mwena wa Mwiogo ni kindu gikuhe mbeca, ni mumeo gikuhe mbeca ungiurima consistently na urimi uria wagiriire. Ni wega ukoragwo na gitunguru hingo ciothe, nietha riria kina thogora wa igana ria ina thogora wa 30 average hingo ciothe iko over 40, so ndugaguthoreka mbeca. Nikio ungioka gwakwa ni hinya muno kwa gitunguru. George aratwira ati arimaga gitunguru tondu gitihana mboga wagetha ni wagetha, gitunguru no ukorwo kiiga. George, gitunguru ri kiiga gwatea? Gitunguru ngenda kuiga no nginya kindu kia mbere umeshwa ni giakura wega kina ngingo, then ukigetha ukarenge miri yothe utirimu kina ngingo nene, then ukige handu gitekutana na mai ona hanini gitari cinone riwa direct kina kiruru. No ikorwo kihandu kina riera riega well ventilated nigetha gitigashut. Gitunguru kira ukiga wega kino kigwo kinetini tondu gas iria kirutaga no itume githuke kingigo kiganirirwo na gitena riera ria kuigana. Bwana George tacokera haha. Gitunguru ngenda kuiga no nginya kindu kia mbere umeshwa ni giakura wega kina ngingo, then ukigetha ukarenge miri yothe utirimu kina ngingo nene, then ukige handu gitekutana na mai ona hanini gitari cinone riwa direct kina kiruru. No ikorwo kihandu kina riera riega well ventilated nigetha gitigashut. Gitunguru kira ukiga wega kino kigwo kinetini tondu gas iria kirutaga no itume githuke kingigo kiganirirwo na gitena riera ria kuigana. Gitunguru ri nakuo thiini wa Kenya ri ungiuga murimi hasa agereirwo ni kurima ri? Ni wega kurora riria gitunguru kia kigikiuma Tanzania ria giukaga muno kuma mweri wa 6 kinya mweri wa 10 makona tugukingie muno. Tungirima gitunguru giaku ko kigetha kuma January, February, March, April na May thoko rigakuhingica. Tarau January na February gitunguru kana bei njega tondu gitunguru kuma ciringi 35 murimi ndia kwakiona kindu. Tarau mweri wa 3 gitunguru kirare njira bei ya 40 nginya 45 na kiguthi kiambatite uguo nginya mweri wa 5 mwisho. George tacokera haha. Ni wega kurora riria gitunguru kia kigikiuma Tanzania ria giukaga muno kuma mweri wa 6 kinya mweri wa 10 makona tugukingie muno. Tungirima gitunguru giaku ko kigetha kuma January, February, March, April na May thoko rigakuhingica. Tarau January na February gitunguru kana bei njega tondu gitunguru kuma ciringi 35 murimi ndia kwakiona kindu. Tarau mweri wa 3 gitunguru kirare njira bei ya 40 nginya 45 na kiguthi kiambatite uguo nginya mweri wa 5 mwisho. Guku ta murimi mwega ni akoragwo eigire mai. Na watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona demo yake. Gitunguru no nginya kona mai ma kuigana na twina njira ithatu iria tuhuthira guku. No uhuthire basin iria i flood irrigation, no uhuthire sprinklers kana uhuthire drip irrigation. Ona haria njira ingi no uhuthire rain hose nacio ni iraruta wira wega. He njira ici ithatu rain hose ni habatara gukona pressure ya kuigana na niyo challenge ire ne guku. Tarau guku turahuthira sprinklers iria nini micro sprinklers tondu itibatara pressure nene. No
green hose ni abatara pressure nene, so tugatigira muno andu aria marahuthira mai kuma dam direct kana mai ma gravity. No na green hose ni heaka mai na ihenya muno tondu irahe uria tinda gĩcenjia sprinkler ino rahura rita rimwe no gacenjia. George, guku mwena wa Laikipia ri gitunguru kia ngwaci no uge ni gikaga wega. Gitunguru mwena wa Laikipia muyogo ni gikora wega na ni ukuruta eka kuma tani 13 nginya 17 wega fiu. Na riu gicoka kore na sigi 50 ni guthondeka mbeca njega. Gitunguru gia kuhanda mugunda kuma mweri wa gatano na mugwanja nikio kiruma kiro iria nyingi muno tondu ria reko ria gitahutio ni mbura handu na mirimu na tutambi tutikoze twingi. Na guo thogora hindi iyo maita maingi ukoraga sigi 25 nginya 35 na nigithondeka mbeca tondu production cost iko ithe muno. No ria nakio iko na mbeca nyingi muno ta gitunguru ya kwendia April na May na kio niko na urito muno ni ndu wa kurima na mbura ukahuthira fungicide muno na ukahuthira mbia nyingi muno kurimira ni ndu wa ria. Gitunguru guku thoko muno gigiwaga ni ndu wa uganda na matura nginya Juba ona thoko ici ingi ona Githurai ni moka nginya guku na makerera gitunguru guku migunda-ini. Ni wega njuge ati gitunguru o ta indo iringi gitingikorwo gikurio ihinda iraya gigioika nikiendaga rotation. Gitunguru ria turahanda no nginya ukorwo na crop wingi ureka rotation tondu ona ukorwo ni shallow rooted nikiendaga gukorwo gicenjanagia muno tucenjanagia na brassicas ta mboga mithemba ya kabici. Mwena uyu twaruta gitunguru tuhandaga mboga kana minji. George, ni kuri andu aingi magienda kurima riu mahe mataro. Mundu ria kurima urimi ta biashara ni wakienda kuona mugunda munene kuona mai ma kuigana nigetha wike rotation wega no kuona consistency yo turauga ni thoko ukiona mbeca. Koguo mundu ungienda kurima ta ndole me central kuria migunda yake nyihire ni wega guthi kuria migunda yaramire ta mwena wa Laikipia na kuria kwina migunda na mai ma kuigana. To tarura ni ngiuma witu mwena wa Murang'a mwena wa Kabiti daumire ni ndwa kwa mugunda ni munini na gutina mai ma kuigana no gukurima ni maingi na mugunda wikuo ni uko kombore na urime wega fiu. Nie hau ndikuongerera ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Mwiyogo njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi wareherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kabuni ya CIC Insurance Group ithuĩtwe mũruna waku wa o muthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na famĩlĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrĩrie makĩria. Tuma SMS kũrĩ 22471 kana twandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana twandĩkĩre email izebima@cic.co.ke na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word.